Thirikari ĩtĩkĩre kũrora andũ arĩa mena ikundi na mamacũthĩrĩria, metĩkĩre tu, metĩkĩre andũ acio mena ikundi kũmanyihanyihĩria nginya interest rate ya ngombo iria marĩkuaga, cause matikamĩhananie, matikahananie ngombo ici na individual. Ngombo cia andũ mena gĩkundi, metĩkĩre kũnyihia interest rate yacio, nigetha tũrĩ hamwe ta gĩkundi. Ũgakora okorwo nĩ ta gĩkundi gĩkĩ, tũgekora atĩrĩrĩ, okorwo nĩ kĩharo twathiĩ tuoya like 1 million rĩ, tũgekora nĩ tũrahota, ithuothe nĩ tũrahota gũteithĩka na nĩ tũracokia mbeca icio na interest rate ĩ thĩ. Tũrahũthĩra process ĩyo nene gũkorwo tũkĩona mathirĩ, tondũ twathiĩ mabengi kwĩna ũritũ mũnene mũno. No rĩrĩa twĩ gũkũ ikundi-inĩ, rĩrĩa twĩ sacco-inĩ, tũrahota gũkorwo twĩna ũhũthũ wa kuoya mbeca. Ta rĩu timu ĩno ĩ thutha wakwa yothe, ũndũ ũrĩa tuma naguo ũmũthĩ wa general meeting uma wa gwĩkũria ũhoro wa kuoya mathirĩ, na twĩna direction ya thirikari, nĩkĩo tuma na senator, nĩtũgũkorwo tũkorwo twĩna ũhũthũ wa kuoya mbeca. Gũkũ mĩgũnda ĩrĩa mĩingĩ ĩrĩ o marĩtwa-inĩ ma aguka, na rĩrĩa wathiĩ kwĩra mwanake mũnini kana mũtumia kana mũirĩtu mũnini atĩ akorwo agĩtwara thĩinĩ wa bengi guarantee, nĩyo collateral, thĩinĩ wa bengi ndangĩona. Koguo tũkoiga atĩ nĩ tũrenda Hustler Fund modeling yayo, ona rĩrĩa ĩraheana mbeca icio, mũno mũno cia ikundi iria ciĩyũmbĩte, ĩgakorwo ĩkĩhotithia andũ arĩa meyũmbĩte ta sacco nĩ gũkorwo marĩ na concept ya kũruta biacara, atĩ no ma access mbeca icio marute wĩra na